Theophilus TV tukuroboyagia tondu naye ni turoboyagia leu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mufashirire wa wholesale oguku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko wakuwe murata wa Ngai. Oroho ithui Theophilus Church ni turagwikira free delivery o hari oriwe wagura mafuku maingi na thogora wa wholesale. Kuhoro makiria aranene na ithui kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana utocerere kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akurathime na urore magukumia. Amen. Theophilus TV murata wa Ngai. Gatano gaka ga tariki 7 mweri wa 3 farafara ciothe irarora kuria Shiro nikuo Theophilus Church Njatha-ini igongona-ini ritu ria mahoya ma o mweri nimo monthly prayers. Nitwakwambararia muno mwathani uyu nitukwanirira na nitukuheana ngoga yaku uria tarie na uria hana muthenya uyu na uria ukoragwo uri mwamure tukanyitanira hamwe tugitongorio ni Bishop John Githiri tugicokeria Ngai ngatho ni undu wa ohoti gwata unene wake. Mahoya manyu ni maigwe na Ngai ni amathikiriirie ritwa ria Ngai witu rironeneha na ni wega-ini no tugini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. We munyiti ogeni kuria tugakorwo tugithathaia Ngai na nyimbo. Tukimwambararia na kumugosha. Tuhoe Ngai twitikitie na mana roho ukorwo andu aku mena thayu ni ritwa riaku itheru ni ritwa riaku riri hinya ni thengio ni tondu ni utuhotanire Ngai ona gwakorwo kigeranio kiri o kuo mwathani tuteithie kuhotana ndagika-ini ino na ithaa riri mwathani ndaregana na mahinya na maroho mothe maku makusimu maria marituhagia wira wa andu aku maroho maria matumagwo na maria metumaga na maria mari miri mehandite ndamakararia thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru na makaria turutwo na maandiko ma Ngai uria mutura moyo. Riu tigai kuhahatiria Ngai kuhiriria imomwo tigai kuga ni tuiguite ona guko kai momuone ukani momuigue ona kai momutaukwo ni uria ata ni uria atari. Bwana asifiwe sana. Kiugo kia Ngai kiugaga iguru riothe rigicaya rikiuga uiya wakwa kai kuria thi kuri na haroi kuona mucukaniriri wa ariu na ari aithe witu ni aharurukio kuo kai kuri na haroi na nigetha hakinye hau uririkane Saitani ni mangethanire na muraika Mikaeli. Saitani akiarahuka na araika ake nake muraika Mikaeli akiarahuka na araika ake bara ikigia matu-ini uguo Ngai witu ni mumbara ndukana makio niki. Ririkana ni tariki 7 mweri wa 3 kuria Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo kwambiriria thinashara cia rucini ni ugakinya tene.
Rĩrĩa tũrathaitha Ngai tũkoragwo tũkĩhũthĩra ciugo na nyĩmbo nĩguo kũheana mawoni marĩa mangĩkorwo marĩ maritũ kũrĩ ithuĩ. Ngai wothingu wa Ibrahimu ithe witũ, tondũ wa thakame ya mũriũ thikĩrĩria, mũthĩnjĩri watũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maaĩ. Nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgakire, mehia na waganu na mahĩtia thambia there, ũnjĩtĩkio ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu. Na nĩkĩo rĩu Theophilus TV mũrata wa Ngai tũrakũrehera tabarĩra ya mathaithana. Niĩ Sami Nene na niĩ Evans Karanja kana Efatha. o kiumia nĩ tũrĩmũrehagĩra tabarĩra ya mathaithana gũkũ Theophilus TV. Nĩ twamũnyita ũgeni nĩgetha tũthaithage Ngai twĩ hamwe na Ngai na rĩtwa tũrathimaga. Amen, amen, amen. Nyitanagĩra na Sami Nene na Efatha o mũthenya wa kana wona ciada thaa 1 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai. Rĩrĩa tũrathaitha Ngai Theophilus TV mũrata wa Ngai.
muthi no twarane hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Tũhe thayũ no tũhe gĩkeno gĩaku we Ngai wa igũrũ. Jesu kĩgongona kĩa ma, Jesu kĩgongona gĩtheru. We nĩwe igongona rĩrĩa itheru na igongona rĩrĩa rĩa ma. Rũcinĩ rũrũ twaiga moko-inĩ maku Mwathani, tũgĩkwĩra tu nĩ thengio na tũgĩkwĩra tu nĩ wagĩrĩire. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wega waku nĩ mũingĩ na kiugo gĩaku nĩ kĩnene na gũtirĩ rĩĩtwa rĩngĩ tarĩ. Ndeiga harĩwe menyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Gatano gaka ga tarĩki 7 mweri wa 3 barabara ciothe irarora kũrĩa Shilo nĩkuo Theophilus Church Njatha-inĩ igongona-inĩ ritũ rĩa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Nĩtwakwambararia mũno Mwathani ũyũ, nĩtũkwanĩrĩra na nĩtũkũheana ngoga yaku ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Muthenya ũyũ na ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mwamũre tũkanyitanĩra hamwe tũgĩtongorio nĩ Bishop John Gĩthiri tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoti gwata ũnene wake. Mahoya manyu nĩ maigue na Ngai nĩ amathikĩrĩirie, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Wĩ mũnyiti ũgeni kũrĩa tũgakorwo tũgĩthathaiya Ngai na nyĩmbo. Tukimwambararia na kumugosha. Tuhoe Ngai twĩtĩkĩtie na mana roho. Gũkorwo andũ aku mena thayũ nĩ rĩĩtwa rĩaku itheru, nĩ rĩĩtwa rĩaku rĩrĩ hinya. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire Ngai, ona gwakorwo kĩgeranio kĩrĩ o kuo Mwathani, tũteithie kũhotana. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, ndaregana na mahinya na maroho mothe maku makusimu marĩa maritũhagia wĩra wa andũ aku, maroho marĩa matũmagwo na marĩa metũmaga na marĩa marĩ mĩri mehandĩte. Nĩ ndamakararia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na makaria tũrutwo na maandĩko ma Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo. Rĩu tigai kũhahatĩria Ngai, kuhĩrĩriai mũmuo. Tigai kuga nĩ tũiguĩte, ona gũkũ ũkai mũmuone, ũkani mũmũigue, ona ũkai mũmũtaũkwo nĩ ũrĩa atariĩ. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai kiugaga igũrũ rĩothe rĩgĩcaya rĩkiuga ũiyia wakwa ĩ, kai kũrĩa thĩ kũrĩ na haro ĩ, kuona mũcukanĩrĩri wa ariũ na arĩ a ithe witũ nĩ aharũrũkio kuo, kai kũrĩ na haro ĩ. Na nĩgetha hakinye hau ũririkane Saitani nĩ mang'ethanĩire na mũraika Mikaeli. Saitani akĩarahũka na araika ake, nake mũraika Mikaeli akĩarahũka na araika ake, mbara ĩkĩgĩa matu-inĩ. Ũguo Ngai witũ nĩ mũmbara, ndũkanamakio nĩkĩ. Ririkana nĩ tarĩki 7 mweri wa 3 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwega maũndũ-inĩ mothe, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia mũno.
nĩ ndĩrona andũ maranjĩra twandĩkagĩrwo date hau Ibra nĩ ũkũrora date ĩrĩa tũkĩrĩ ho maũndũ-inĩ, no wega nĩ ndona mũndũ anyandĩkĩra inbox-inĩ link ĩtũmwo woro-inĩ, no wega macio mothe nĩ megwĩkĩka na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngakena nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũratangathĩrwo, tũkaririkanio ũhoro wa mahoya maitũ ma mweri, monthly prayers, na tũgakorwo tũrĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũcio tũkĩhoera mũthenya ũcio, na andũ magakorwo makuithĩtio mũrigo ũcio nĩ Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa mendagĩra andũ maũndũ mega, andũ arĩa mendaga andũ moke monthly prayers, moke maigue wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai, na tũhoe tũrĩ hamwe. Nĩ ngatho kwĩ Mwathani nĩ tondũ wa gũtũhotithia gũkorwo twĩho ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, na nĩ ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ wa programs iria tũgũkorwo nacio. Ũmũthĩ Ngai witũ atwĩtĩkĩrie nĩ tũgũkorwo na program ya kĩgoco, na nĩ tũgũkorwo kuo hwaĩ-inĩ na oho no ngũkorwo na program ya Jambo Radio ĩrĩa tũrehage nawe ũkaingĩra YouTube-inĩ, andũ angĩ makaingĩra TV-inĩ, angĩ makaingĩra mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio kũrĩa bũrũri wa Amerika, na nĩngĩkoretwo ngĩ-requestĩtwo nĩ andũ makĩhe ũhoro wa huho ciĩ kũu, tondũ na andũ ciĩ kũu, na nĩ tũgĩkoretwo tũkĩhoya na mwaitũ na ngagĩkena nĩ tondũ wa kũmenyithia ũrĩa gũkĩhana. Arĩa tũrahoire nao mũthenya wa ira ũtukũ, tũrahoire no getha Ngai amũhe ũgitĩri, na Ngai witũ nĩ ekũmũhe ũgitĩri na nĩ amũhete ũgitĩri. Gũtirĩ ũndũ mũũru kuoneka, tondũ huho icio nĩ cia Ngai witũ, ti cia Saitani. Korwo nĩ cia Saitani no ikũhurunje, tondũ Saitani ndarakenio nĩ kiugo kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Rũhuho nĩ rwa Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie, riũa nĩ rĩa Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie, marurume na mbura ya mbembe ciothe nĩ cia Ngai witũ, na Johana wa kũguũrĩrio nĩ onirio thitoo ya indo icio. Ũguo nĩ wega Ngai amaririkane na Ngai ameke wega. Arĩa angĩ nao marĩ mabũrũri matiganĩte, kũngĩũkerwo nĩ hĩndĩ kaheho karathira, o rĩera rĩrĩa rĩgũka iganĩra nĩ tondũ wa Mwathani, tondũ rĩera rĩu nĩ your brother kana your sister, nĩ rĩa Ngai witũ na nĩ rĩa mwene ũhoti na mwene hinya. Ũguo mũtikaigue mwĩna thĩna kana mũigue mũrĩtwo nĩ hinya, kana mũigue mũtarĩ na thayũ, kana mũigue mũtarĩ na gĩkeno. Hinya wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na wĩhokeku wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Ona ithuĩ tũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, kariũa ga gũkũ no kahiũ kũringana na ũrĩa ithuĩ tũkĩmenyerete, na Ngai aririkane kona ciothe inya ciumaga huho ciake, na Ngai aririkane bũrũri witũ na ũtoranĩrie mũno. Twĩna thayũ na gĩkeno nĩ tondũ wa gũkorwo tũkĩmenya ona mũthenya wa rũciũ no tũgakorwo na program ya mathaithana ĩrĩa ĩrehagwo nĩ Eva Maina na Sami Nene, othe manyitanĩire hamwe na timu yao, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotithia. Magoka rũciũ gĩthaa gĩa thaa 4 kũrĩa njatha-inĩ nĩguo tũgatũngana, na nĩgetha twambĩrĩrie program ĩyo na tũmĩbange, na yekwo rũciũ rũcinĩ, ona nĩ njũĩ gakorwo ĩ live, nĩ njũĩ Ibra nĩ ekwĩbanga, no tũrĩmenyaga mũthenya ũrĩa ĩgũcokerwo mathaa-inĩ ma thaa 1 kana the same day Ibra nĩ ekũbanga, na maũndũ macio mothe nĩ njũĩ nĩ megũkorwo me mega. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ikorwo irĩ hamwe na inyuĩ, na nĩ wega nĩ tondũ wa mahoya marĩa mũhoyagĩra, ngacokia ngatho nĩ tondũ wamo. Paul erire kanitha wa Filipi nĩ akenaga mũno na agacokia ngatho
nĩ tondũ nĩ ũĩ kanitha wa Filipi warĩ wa mahoya na watongoragio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai na watongoragio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Filipo. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũririkana. Oho ndingĩriganĩrwo nĩ gũkũririkania mĩtambo itũ ya Mũrata wa Ngai TV ĩrĩa no ĩrathiĩ na mbere, na nĩ tũrokorwo kuo kũrĩa Olkarau, na nĩ ndĩrainquire wega ũhoro wa Nyandarua ndĩrerwo nĩ ngwĩrwo nĩ mĩena ĩrĩkũ na ĩrĩkũ, nĩgetha tũtigagĩcirie hihi nĩ Nyandarua yothe, no nĩ tũkũingĩra guothe, gũtirĩ kũndũ kwĩna thĩna. Ũguo twĩ thĩinĩ wa Olkarau, Laikipia, Nyahururu, Naikuru, no ti Naikuru taũni, Ndaragwa, Njoro, kũndũ gũgwĩtwo Mau Summit, Naivasha na Nyandarua, na kũu nĩkuo tũgũtuĩria nĩ mĩena ĩrĩkũ. Ũguo nĩ wega wĩre mũrata waku na wĩre andũ a nyũmba yanyu arĩa wendaga matũigue na maigue kiugo kĩa Ngai, kana mathikĩrĩrie na maigue kiugo kĩa Ngai, nĩ Theophilus TV ĩrutĩte Mũrata wa Ngai TV, na Mũrata wa Ngai TV ũmwĩra nĩ ĩranyita kũu nĩgetha mahote gũthikĩrĩria mũno mũno kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩnene gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe, no ngakĩgoca Ngai nĩ tondũ Ngai ũyũ arĩ hamwe na ithuĩ na ũtugi wake ũrĩ hamwe na ithuĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũguo maũndũ macio mothe no tũgũkorwo tũrĩ namo ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na no tũgũkorwo tũgĩkĩruta wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete wa gũthomithia andũ kiugo kĩa Ngai niĩ hamwe nawe, na no ngũgĩkorwo ngĩkĩruta wĩra ũrĩa Ngai anyonetie nĩgetha ndĩmũtĩithie na ndĩmũgocithie. Thĩ ĩno niĩ ndirĩ na matukũ maingĩ, no ngahihi matukũ ta igana rĩa 30 kana rĩa 50, na ti matukũ maingĩ tondũ magwetwo nĩ mathiraga. Ũguo nĩ wega gũkorwo ũtĩithĩtie Ngai na ũgocithĩtie Ngai, na ũkagĩa na mbeũ njega, na ũkagĩa na ngoro theru, na ũkagĩa na gĩkeno. Nĩ tũthomete kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na nĩ tũkĩte wega tondũ twĩ thĩinĩ wa Jeremia 49, na ira tũrathoma ũguo nginya 28, tũracoka tũrathoma ũguo nginya harĩa mũraini wa 33. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ njũĩ nĩ ũiguĩte ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga na ũrĩa gĩtariĩ, na nĩ twandĩkagĩrwo woro-inĩ na Gĩthũngũ na Gĩthweri, tũkandĩkĩrwo na Gĩthũngũ nĩ Lucy Mick, nake Ibra witũ agatwandĩkĩra na Gĩkũyũ, na kana producer ũrĩa ũkĩrĩ kuo, no ũmũthĩ twĩ na Ibra, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wega nĩ tondũ kũrutaga wĩra wa Ngai, twatigana ira nĩ ndĩramwĩrire tũhoe mũno nĩ tondũ wa ciana. Nĩ niĩ ndĩrarĩ wa mbere gũkorwo ndĩ affected, tondũ na niĩ ndĩkĩrĩ o mũciari. Kama Isan gĩgwĩtwo Nding'ũri karona accident njũru mũno mũno na boda ya mũrũ wa ithe ũgwĩtwo John Kuria, na tondũ magĩcenjanagia ngari ciao rĩ, niĩ hau ndingagĩrĩra, na arakĩonire accident haha Kamiti Road, na nĩ Ngai ũramũhonokirie, nĩ Ngai ũramũhonokirie. Nĩ mahoya manyu, nĩ mahoya marĩa tũthaithanagĩrĩra ciana citũ namo, tondũ nĩ Ngai ũramũhonokirie. Ararĩ na boda ici nene nĩcio mwĩtaga bike, njigua magĩciĩta bike, na ngaigua John akĩrũria kamĩta machini yangu, my machine. Ngai witũ no mwĩhokeku. Nĩ wega tondũ Ngai nĩ aramũhonokirie. Ĩrarĩ accident njũru mũno mũno mũno, tondũ na ndoima haha ira, tũkĩgĩa na kamũcemanio na andũ a wĩra, tũrahũrĩirwo thimũ o hau, tondũ arakoretwo imĩra wĩra nake rũcinĩ. Nĩkĩo ndĩramwĩra tũikare twĩ mahoya-inĩ, gũtirĩ handũ kĩgeranio gĩtangĩgũkorwo rĩ, na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa marũgamaga mwanya-inĩ, nĩ tondũ wa wega wa Ngai. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa makoretwo makĩhoera, ona nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa makoretwo makĩrũgama
kona-inĩ ciothe. Ngai amũrathime. Maũndũ marĩa mũguũrĩirio nĩ mũguũrĩirio na ngagoca Ngai nĩ tondũ wamo, na ngakena nĩ tondũ mũratungata Ngai ũrĩa we, na ngakena nĩ tondũ wa kũrũgama naniĩ maũndũ-inĩ maritũ, na ngoro ĩno yakwa ĩgakorwo ĩna thayũ na gĩkeno, na ngakorwo ngĩkĩhoya Ngai mũno. Ona rĩu ndigũtigithĩria kwanĩrĩra, Saitani ũigue na ũnyite. Ciana citũ nĩ tũcitunyanĩte moko-inĩ maku. Ndũkũmoraga na ndũkũmahũthĩra ũru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ũrĩa ũrabanga igũrũ rĩa ciana nĩ ndegete, na nĩ ngũkararĩtie Saitani tondũ rĩ kĩene, na mĩbango yaku na andũ aku yothe nĩ mĩharaganu. Na andũ arĩa metagwo diviners, arĩa mokagĩra kũnyitana magĩathĩrĩria andũ a Ngai ũru, nĩ thĩna waku, shida ni kwako. Ithuĩ tũrĩ arathime, tũrĩ aririkane, na ũririkane nawe wĩ mũdivaina wĩ mũkuĩre mũtharaba-inĩ, ũguo honoke na ũhonoke biũ. Ngai witũ nĩ akoretwo mwagĩrĩru, na Ngai witũ nĩ akoretwo mũthingu mwena wakwa, na kiugo kĩa Ngai nĩ gĩkoretwo gĩkĩndongoria na njĩra nyingĩ mũno na mwarĩ wa ithe witũ, na gĩgakorwo gĩkĩndũĩrĩra na njĩra ciothe. Na hau nĩho hakinyaga handũ ũkamenya nĩma nĩ ũrĩ ngwatanĩro njega na Ngai. Ngai nĩ akwendete. Ndanaroterwo iroto njũru, ndanaroterwo maũndũ moru, ndanathĩrĩrio maũndũ moru me magigi mangĩona itangĩgweta. Na gwathĩrĩrio ũndũ mũru reke ngwĩre nĩ ũgwati. Nĩ kũrĩ ũrogi wa mũtũrĩre, nĩ kũrĩ andũ marogaga mũtũrĩre waku na ciugo njũru na iroto njũru. Ona nginya kũngĩ ũgekunyaga ũkarora kana nĩguo. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndarahũkire ngĩoya ngari yakwa, no itanoima hĩndĩ ona ndiathamĩte, na niĩ njikaraga ngĩthamaga, ũguo ndũkorie rĩu ndĩkũ, ona niĩ ndimenyaga. No ũthame ũthiĩ Njathai-inĩ, no ũthame ũthiĩ kũ, no ũthame ũthiĩ Membure. Andũ a Ngai matikaraga handũ hamwe, nĩ rũgendo rwa Isiraeli. He kũndũ makinyaga kũndũ kwega makamba hema, gũgakorwo kwĩna riũa mũno, Ngai akamahe maĩ kuma mahiga-inĩ, rũgendo magathiĩ na mbere magakora kũndũ kũngĩ kũirigĩre. Ũguo nĩguo rũgendo rwa Mũisiraeli rũkoragwo rũhana, nĩ ta rũrĩa thiaga. Na rũgendo rwakwa ndwaragwo nĩ Ngai, na njĩraga Ngai nĩ thengio. Tũkĩra rũcinĩ ngĩrurumia ngari ngĩrwo na mũgambo mũnene, amba ũhoere ngari ĩyo, nĩ igĩrĩirwo moko ma gĩkuũ, nĩ igĩrĩirwo moko ma mũtino. Bwana asifiwe sana. Ndikararagia, ngĩmĩhoera na ngĩmĩtheria na ngĩmĩamũra. Na tondũ kũrĩa ndathiaga no nginya ingĩathire, tondũ ndierirwo ndĩre. Nĩ njĩragwo tĩra na ngatĩra, nĩ njĩragwo theria kana gerera njĩra ĩno na ĩno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na ngĩrwo tathiĩte haraihu nĩ ũkuona kĩrĩa gĩtũmire nyambe ngwĩre ũhoe. Na nĩma nĩ ndakorire ngari o ta ĩno yakwa ikite accident njũru mũno, no nĩ nderĩte Ngai barabara ĩyo ndĩragera gũtikagĩe mũndũ ũgũita thakame kana mũndũ ũgũkua, tondũ nĩ wanjarĩria ũhoro wa accident. No nĩ ndagocire Ngai mũno ndakinya hau, tondũ ndakorire accident ĩyo gũtirĩ mũndũ wĩkĩte ũndũ, no yarĩ njũru mũno, ona andũ moragia moimĩra kũ. Mũgambo ndĩ hau ũkĩnjĩra ngari ĩno nĩwona nĩ ihanaine na yaku nĩyo yuma targeted. Nĩkĩo ngwĩrire ũhoe na ũhoe.
nawe wagitĩrithia nginya arĩa othe mekũgerera bara ĩyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tarekei ndĩmũheage ũira nĩgetha mũkagĩa na hinya. My son aroirwo nĩ pastor, ona arĩa maramũcugurikĩire nĩ ndungata cia Ngai, atĩ maraiguithĩka tũtigũtiga mwana ũyũ thĩna-inĩ. Angĩ maroimĩte kũgũra indo cia gwaka kanitha cirarĩ pick up-inĩ, no maracugurika maratigĩra nĩ mona pick up ĩkue bikibiki na ĩtware mwana ũcio thibitarĩ. Ũrĩa ũngĩ nake ũrarehwo kũrĩ niĩ, ũrĩa ũramũrehe aranjũria Bishop, kamwaina na mwana ũyũ, ona nĩtũigĩte nĩngũka Theophilus, ũkwenda twĩke atĩa? Ndĩramwĩra ũyũ nĩ my son ũkuĩte. Aramba kũrigwo nĩ atĩa? Ngai ndekũreka nginya ciana cianyu igwe moko-inĩ moru. No nĩarakenegenaga atĩ nĩarairwo 3,000 nding'ũri na tũbeca, no nding'ũri we waigua nding'ũri ici nĩ ndamũragia sasa dadi wewe unashughulika na 3,000 badala ushughulike na mwili. Iramũturĩte gũkĩra kĩronda kĩrĩa ekĩrĩtwo. Ngai witũ no mwega, ararekereirio moko-inĩ ma ndungata cia Ngai. Ndĩna namba ciao na maranjĩra maraka kanitha ha Marũrũi, na mahũra thimũ maranjĩra nĩ twakũmenya na nĩ twamaka angĩkorwo ũcio nĩ your son, tondũ tũiguire tũtikũhĩtũka mwana, twanahĩtũka accident nyingĩ ona niĩ, no ndaiguithĩka ta mũndũ wa Ngai ndibatiĩ. Thakame ya ciana cianyu ĩrogitĩrwo ĩrĩ o kũrĩa ĩrĩ, ĩrotangĩkĩrwo na ĩrocugurikĩrwo, na ũndũ ũcio ũratũma ngoce Ngai mũno, tondũ ndanarogotwo nĩ moko mangĩ, nĩ moko ma andũ a Ngai. Ndanatangĩkĩrwo nĩ moko ma andũ angĩ, nĩ moko ma andũ a Ngai. Ũcio nĩ ũira, no rĩngĩ hihi mũndũ no nĩ tatarĩ ũira. Macio nĩ maũira merĩ nyitithanĩtie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na rũcinĩ no tukũ ũcio tũraraire tũgĩthumburana nake, dadi wewe fungua nipate maji, dadi nipatie, kama wewe wacha nikuletee maji, wacha kunisumbua. Na nding'ũri unanisumbuanga. Hey dadi ukira. Dadi amka, ndarigo niki kiragia mwana ũyũ. Ndamwĩra wewe wacha kunisumbua. Leo tamuciari no nginya ũgakĩgũthũka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ ekũgitĩra njiarwa citũ. Ngai witũ nĩ ekũgitĩra ciana citũ. Ũndũ ũrĩa ũrangegirie nĩ gũkorwo aroirwo nĩ ndungata cia Ngai. Ũndũ ũcio ũranganirie mũno. Na maranjĩra ithuĩ tuma kũgĩra material cia gwaka kanitha, na ngwĩraga waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, na wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone. Tuma kũgĩra tũmatirio twa gwaka kanitha nĩ hĩndĩ tũrahanda kanitha. Rĩu na nĩkĩo twetha pick up ĩyo ya mũndũ witũ wa kanitha ĩmũtware thibitarĩ, na no igua nĩ kanitha ĩreka atĩa, ĩrako. Ngai witũ nĩ Ngai. Twathagĩrĩrio mũthiro kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Ti gĩkuũ gĩtakoragwo gĩikĩtio mbere yaku, no nĩ kũhĩtũkana ũhĩtũkanaga nakĩo. Ti wonje ũtakoragwo wĩikĩtio, no nĩ kũhĩtũkana ũhĩtũkanaga na wonje ũcio. Nĩ twanahoya tũkaregana na roho wothe wa wonje kũrĩ ithuĩ na kũrĩ ciana citũ. Nĩ twanarĩria Ngai, nĩ ndanarĩria Ngai, ngamwĩra nĩ ndarega wonje nginya wa andũ a kanitha, na mwanaigua mĩgambo ĩyo ĩkĩhĩtũka, mũtikanahũthie mũgambo o wothe, na mũtikanaire kiugo na kĩmwe. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, mahoya marĩa tũhoyaga Ngai ti ma tũhũ. Mahoya marĩa tũhoyaga Ngai ti ma tũhũ.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ndĩreroreire bikibiki ĩyo ya my son ũgwĩtwo John. Onawe ũngĩmĩona ndũngĩmĩrora merĩ, no ũgakĩra Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ Ngai ũhonokanagia, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ kũrĩ Ngai ũgitagĩra, na mahoya marĩa tũhoyaga haha rũcinĩ na mathaa marĩa Ngai atũhotithagia kũhoya ti ma tũhũ. Ndũkanamake nĩ andũ arĩa mararitũhia mbara, magĩgwathĩrĩria ũhoro wa mũthiro, magĩgwathĩrĩria ũhoro wa gũkua, magĩgwathĩrĩria ũhoro wa kũninwo. Ndũrakua, ndũrĩ kũndũ ũrathiĩ. Ndirakua, ndirĩ kũndũ ndĩrathiĩ. Ciana citũ itironja. We are here to stay. Na ndũkanagĩe na rũrĩmĩ rwa kuoha, tondũ ũrogi ũrĩa wĩkuo mũritũ nĩ ũrogi wa kĩroho, na Ngai nĩ ekũmũruta mũrũĩre wa mbara cia rogi a kĩroho. Ngai nĩ ekũmũruta. Wĩtigĩre mũrogi wa kĩroho. No nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ ndarĩ hĩndĩ atũhithaga ndundu. Nĩ wega kwĩ Ngai tondũ gũtirĩ hĩndĩ akoragwo atarĩ hamwe na ithuĩ. No ũndũ ũyũ nĩgetha wĩkĩke mũthenya wa ira, andũ arĩa twathomete nao last week njatha-inĩ no maririkane kiugo kĩrĩa ndarĩtie ũhoro wakĩo. Ũhoro warĩ mũritũ. Ngĩmera nĩ kũrĩ andũ akũrũ makũrĩrĩire wĩra-inĩ, moĩ kũnina na gũtheria. Tũtiratambũra ũkũrũ wao, tũtiratambũra ũkũrũ wao, tũtiratambũra kana woĩ kiugo kĩambĩrĩria nginya kũguũrĩrio. Ithuĩ nĩ ithuĩ Ngai athurĩte na nĩ ithuĩ Ngai amũrĩte, na tũtirĩ kwanyu mĩciĩ, na tũtirĩ igongona-inĩ cianyu, twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church. Mũtingĩgĩtũhũra na kũu twĩ kwanyu na mũtũhũre twĩ gwitũ mũciĩ. Tareke ngwĩre, ngui ona ĩngĩkorwo ĩtarĩanaga ĩ kwao mũciĩ nĩ ĩkũgaga, na mũkamenya ĩkuo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtirĩ toro na mũtigakome. Tũtirĩ toro. Tũrĩ ũrĩa tuonete, tũrĩ ũrĩa tũiguĩte, tũrĩ ũrĩa tũguũrĩirio. Na ndigwĩkĩra gĩkĩ kĩrĩra nduma nĩgetha nganie mũndũ. Kĩrĩra kĩa Ngai wakwa ndigũgĩkĩra nduma. Ndigwĩkĩra kĩrĩra gĩkĩ icanjama nĩgetha nganie mũndũ. Bwana asifiwe sana. Menya rĩu ndũthiũrũrũkĩirio nĩ arogi a mbũgũ, a gũtũcambũgũ. Ũthiũrũrũkĩirio nĩ arogi maroiga Mwathani arogocwo. Ũthiũrũrũkĩirio nĩ arogi mena makanitha. Ũthiũrũrũkĩirio nĩ arogi maroiga nĩ ahonoku, na andũ matarakwendera maũndũ mega. Arahũka ndũkae gũkoma, ndagũthaitha. Arahũka wambararie moko maku na igũrũ, to ti andũ othe marakenio nĩwe. Nĩ kũrĩ andũ marairio ngoro nĩwe, na nĩ ahonoku, mohete itambaya nginya gũkũ. Ona angĩ marute itambaya mekĩra tũkũbia. Amen. Bwana asifiwe sana. No mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, thikĩrĩria na ũnyite. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwaga kũrĩa kũrĩa wakinyĩrĩra. Menyerera ikinya mĩrĩre yanyu na mĩnyuĩre yanyu. Mũtigaikio riko nĩ Ngai ya nda.
mutigekirire nda icio cianyu tarĩ Ngai. Menyererai. Wona mũrũ ithe itũ Paulo akĩaria thĩinĩ wa ibuku rĩa Korintho atĩ ona rĩrĩa mũkumagara mũgathiĩ amũrĩte mũkahũna harĩ ũndũ ũrĩa Ngai ateithĩtio nĩ Ngai. Ndĩreciririe ũhoro wa maĩ ma kũnyua. Maĩ waya gũkorwo wĩciragia gũtirĩ kũndũ ũtangĩnyua. No Ngai arandeithagia nĩ kũrĩ maĩ marũrĩire rũũru rwa Gideoni. Maĩ mathũkĩire andũ arĩa moimĩte Gideoni thutha. Kũrĩ manyuire maĩ ũru na kũrĩ manyuire maĩ wega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ araheaga revelation ya maĩ macio ma andũ a Gideoni. Anjĩra no maĩ ta marĩa mangĩ na mũnyuĩre maĩ marĩo mamwe. No kũrĩ marũrĩirwo nĩ maĩ maya. Kũrĩ magĩrĩirwo nĩ maĩ maya. Tondũ wa mũnyuĩre wa maĩ na mũtaũkĩre wa maũndũ. Ngai witũ arotũteithia. Ũtaũkwo nĩ mũnyuĩre waku wa maĩ na ũtaũkwo nĩ mwĩkĩre waku wa maũndũ. Mwathani Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Mwĩmenyererei mũno inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthurĩtwo. Mwĩmenyererei mũno na mũndũ amenyerere mũnyuĩre wa maĩ. Tondũ na andũ acio a Gideoni nĩ mamũrĩtwo na nĩ mathurĩtwo gũthiĩ ita. No kaũndũ kanini mũno gagĩtũma magwe kĩgeranio kĩa Ngai. Ngai arotũteithia. Na nĩ tũkĩonaga andũ arĩa magũire kĩgeranio nĩ waingĩ. Andũ arĩa magũire kĩgeranio nĩ waingĩ. Ngai witũ nĩ mwega. Rekei tũkuhĩrĩrie kiugo-inĩ kĩa Ngai na tũkuhĩrĩrie kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tondũ kwĩna ũrĩa kĩgongona kĩamũrĩirwo na kũrĩ na ũrĩa kĩgongona kĩhokeirwo. Na ndakwĩra wĩmenyerere mũno, tondũ ũrogi ũrĩa wĩkuo nĩ wa makanitha. Makanitha mararoga marĩa mangĩ. Ahunjia mararoga arĩa angĩ na marahũra arĩa angĩ nĩgetha makorwo nĩo. Na maratũngana mũthenya na ũtukũ ariũ na arĩ ithe witũ. Na igongona-inĩ iria maratungatĩra nocio maracirĩra gwĩka maũndũ moru. Ũguo kĩu ti kĩgongona kĩa Ngai, nĩ kĩgongona kĩa mwĩrĩ na kwenda kwaguo. Tondũ kĩgongona kĩa Ngai gĩciragĩra andũ maũndũ mega. Gĩciraga ũrĩa andũ megũthaitha Ngai, ũrĩa andũ megũthoma kiugo kĩa Ngai, na ũrĩa arĩa mohetwo mekuohoro. Nĩ ũngĩkona kĩgongona nĩ kĩaingĩria juu kwa wabici, atĩ ona ũgĩthiĩ kũhe mũndũ thĩna waku mũtungatĩri, maragũthana high five magatigwo magĩgũthekerera. Nĩ ũgwati gũthekerera mũndũ ũkire kũrutũrũra ngoro yaku, gũitũrũra ngoro yaku harĩ we. Maũndũ macio ũramũthekerera namo megũcoka gwaku mũciĩ ũkĩonagĩra mũthenya barigici. Na nĩ ũndũ ũcio ndanakanania, na ũngĩigua kiugo ũndũ nĩ ngananĩtie. Woka wandehera mabataro maku,
ni ndige guciana mundu ucio ungi, ni ndige gutigwo ngiguthekerera. Wanyonia wonje waku ndakwanika naguo ni ugwati, kana ndatigwo ngiguthekerera tene gikeno kio honokio ni nyendete gutheka. Menyererai thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia na ndiĩtigithĩria kwaria ũhoro ũyũ, ndiĩtigithĩria kwanĩrĩra ngoga ĩno ya Mwathani witũ Jesu Kristo, na ngetĩkia andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV, arĩa maratwĩrorera marĩ kũrĩa Orokarau, Laikipia, Nyahururu, Naikuru, Ndaragwa, Njoro, Mau Summit, Naivasha, Nyandarua, saidi za Nyandarua, sijui ni saidi gani nitaulizia leo. Othe nĩ mũratũnyita wega na tũrĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, tũrĩ ũtungata-inĩ wa rũcinĩ, na Mũrata wa Ngai TV ĩciarĩtwo nĩ Theophilus TV kuma kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church. Nĩ kũgocithia Ngai, nĩ kwambararithia Ngai, na nĩ gũtĩithia Ngai. Ndũkarehe wĩra fake. Ndikwenda wĩra wa Rotary, ndikwenda wĩra wa ciũthi, ndirĩ haha nĩ tondũ wa kũbahatisha, na ti mbeca cianyu cinginyĩtie haha. Ndũgecirie nĩ mbeca cianyu cinginyĩtie haha, inyuĩ ahũri a biacara iria itagĩrĩire. Nĩ hinya wa Ngai. Ndirakũbatara, ndĩrabatara Ngai, na nĩndĩtĩagĩra ũndũ ũcio mũno, nĩndĩtĩagĩra ũndũ ũcio. Ngai nĩwe ũgũthura wĩra ũrĩa ũkũrutwo, no tiwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwa Ngai kwĩna wĩra mũingĩ mũno. Ũngĩrutwo wĩra mũtheru, wĩra ũgũtĩithia Ngai, wĩra ũkũgocithia Ngai. Kwendio mĩgũnda ĩtarĩ ya maheni, mĩgũnda ĩtarĩ ya ũtunyani, na Ngai nĩ egũtũteithia. Ũhoro wa ciũthi, ataikia kĩbaũ ũrĩa igana, thiĩ ũgathũkũme, ende ukafanye kazi. Uikarĩte hau wetereire wone kĩbaũ ũthe gũkũ kwa Mũrata wa Ngai, gũtirĩ. Thiĩ ũkarute wĩra. Ngai ndarathimaga ciũthi, arathimaga wĩra wa moko maku. Ngai ndarathimaga karata kana patapotea o ũrĩa mũciĩtaga. Ngai arathimaga wĩra wa moko maku. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega ũigue na ũnyite ũguo. Twĩ haha tũteithie rĩera rĩa Ngai, tũteithie Ngai. Nĩ rĩconoretwo na njĩra ya gũtunya andũ, nĩ rĩconoretwo rĩera rĩrĩ rĩa Mwathani rĩkahũthĩrwo ũru. Rekei tũteithie Ngai narĩo. Mũndũ ũrĩa ũkũigua aigue. Bwana asifiwe sana. He mũthuri ũranjĩraga ndĩmwendithĩrie maĩ make, ndĩramũria nĩ mahĩtũkĩte ikĩro ciothe cia thirikari. Aranjĩra aca, ndĩramwĩra ndingĩkwenderia ona wĩ mũrata wakwa. Nĩ mahĩtũke ikĩro ciothe cia thirikari, na dokumenti ciothe cigĩrĩrwo metha-inĩ ũgaciona. Bwana asifiwe sana. Maĩ
matahĩtũkĩte ikĩro ciothe cia gĩthirikari. Ndinoka haha kũhũra thirikari ĩrĩa ndĩ thĩinĩ wayo, bũrũri-inĩ ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo ndinoka kũũthũkia, ndoka kwaria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Bwana asifiwe sana. Ũguo andũ a Olokarau nĩndĩrakorire nyandĩkĩirwo message nyingĩ thimũ-inĩ ĩyo ĩngĩ hwaĩ. Nĩndĩrakorire thimũ 2 cia Olokarau, ndĩrakora cia Laikipia, ndĩrakora cia Naikuru, ndĩrakora ya Ndaragwa, ya Marsabit noyo itanona, cia Naivasha ndĩrakorire thimũ 7, na Nyandarua ndinona ona ĩmwe. Nyandarua Mwathani arogocwo, kana nĩ heho hihi ndikĩũĩ. Ũguo Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, no tũgũthiĩ na mbere tũgĩtangathaga kũrĩa guothe tũranyitĩkana wega. Nawe no ũgũthiĩ na mbere ũkĩroraga, na no ũgũthiĩ na mbere ũkĩraga andũ anyu arĩa makĩrĩ matũũra-inĩ, nĩgetha mathikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai, na Ngai witũ atũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Kũndũ gũgwĩtwo Moro nĩ ĩranyita wega, kũndũ gũgwĩtwo Njoro nĩ ĩranyita wega, Laikipia Nyahururu yothe ĩranyita wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Naikuru no taũni ĩtaranyita wega, no kũu njĩra-inĩ cia Naikuru kũu ũguo Menengai kũu ũguo nĩkũtererirwo gwĩtagwo atĩa Mwathani? We ndaririkana nĩngũkwĩra. Kaĩ ndariganĩrwo naguo ndĩranyitĩte. Kũu guothe nĩ njũĩ nĩtũranyitĩkana, na nĩ njũĩ Ngai nĩegũtũteithia, tondũ wendi wakwa nĩ kũmemerekia kiugo kĩa Ngai, nĩ kũhunjia kiugo kĩa Ngai, na ngahe andũ freedom ya gũthaitha Ngai, na ngera andũ metĩkĩre moke tũthaithe Ngai hamwe, tũhoe Ngai hamwe, tũinĩre Ngai hamwe, na tũtungate Ngai hamwe. Nĩtũkoretwo rĩu tũrĩ na program ya kĩgoco ĩrĩa tongoragio nĩ Mr. Karanja kuma Girigiri, na nĩ ũmwe witũ thĩinĩ wa Theophilus. Ngai witũ akũrathime mũno mũno, ũthondeke timu yaku wega, nĩgetha nayo ĩthondeke promo yayo. No he gũkorwo na timu ĩngĩ ya mathaithana ĩgũkorwo ĩgĩtongorio nĩ Evans Maina na Sami Nene, manyitanĩire me hamwe, nayo ĩkaingĩra rũciũ thaa 4, na nĩ harĩ timu ĩngĩ gũthondekwo nĩ njũĩ nĩ Pastor Lucio wa Mwaũra ya atumia mathaithana, mahoya ma atumia. Ngai witũ amũteithie, arĩa mekũhota kũhoya na Gĩthweri mahoe, arĩa mekũhota kũhoya na Gĩkũyũ mahoe, arĩa mekũhota kũhoya na Gĩthũngũ mahoe, na matikaigue mwĩna thĩna. Na gũkũ mwĩna freedom ya gũtungata Ngai, no mũtirĩ na freedom ya kwagana kana gwĩka ũrĩa mũndũ arenda. Na ndũgatungate wĩna guoya, ndũgatungate wĩna thĩna kana wĩna stress, ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ũguo nĩ njũĩ Ngai nĩegũtwarana hamwe na ithuĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩegũtũhe bĩba na atũhe gwĩtĩkĩrĩka na maũndũ mothe nĩ mega. Na mĩtambo ĩno ya mũrata wa Ngai ndĩranyitĩkanĩra mwena-inĩ wa Palm, ĩranyitĩkanĩra mwena-inĩ wa Signet, na nĩ njũĩ na kũu Signet nĩ ĩrandu wega, nĩ ĩreka wega, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩegwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ nĩekũhotana. Reke twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai, na nĩgetha twambe tũheo promo cia kũmenyithio maũndũ marĩa marĩ kuo, na nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai. No ndũkĩime mĩtambo-inĩ, ũikare wega mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, na ũikare wega mĩtambo-inĩ ya mũrata wa Ngai TV. Twambe tũheo rwĩmbo rũmwe rwakwa na promo iria irĩ kuo, nĩgetha tũingĩre ũrutani-inĩ witũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Ibra nĩwe wĩ mĩtambo-inĩ. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmagemeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu
kirakara kimatiganiria mari aiki magitao ni Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni miaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Gatano gaka ga tariki 7 mweri wa 3 barabara ciothe irarora kuria Shilo nikuo Theophilus Church Jathaini igongona-inĩ ritũ rĩa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Nĩtwakwambararia mũno Mwathani ũyũ, nĩtũkwanĩrĩra na nĩtũkũheana ngoga yaku ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Muthenya ũyũ na ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mwamũre tũkanyitanĩra hamwe tũgĩtongorio nĩ Bishop John Gĩthiri tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoti gwata ũnene wake. Mahoya manyu nĩ maigue na Ngai nĩ amathikĩrĩirie, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Wĩ mũnyiti ũgeni kũrĩa tũgakorwo tũgĩthathaiya Ngai na nyĩmbo. Tukimwambararia na kumugosha. Tuhoe Ngai twĩtĩkĩtie na mana roho. Gũkorwo andũ aku mena thayũ nĩ rĩtwa rĩaku itheru, nĩ rĩtwa rĩaku rĩrĩ hinya. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire Ngai, ona gwakorwo kĩgeranio kĩrĩ o kuo Mwathani, tũteithie kũhotana. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, ndaregana na mahinya na maroho mothe maku makusimu marĩa maritũhagia wĩra wa andũ aku, maroho marĩa matũmagwo na marĩa metũmaga na marĩa marĩ mĩri mehandĩte. Nĩ ndamakararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na makaria tũrutwo na maandĩko ma Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Rĩu tigai kũhahatĩria Ngai, kuhĩrĩriai mũmuo. Tigai kuga nĩ tũiguĩte, ona gũka ũkai mũmuone, ũkani mũmũigue, ona ũkai mũmũtaũkwo nĩ ũrĩa ta nĩ ũrĩa atariĩ. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai kiugaga igũrũ rĩothe rĩgĩcaya rĩkiuga ũiyia wakwa ĩ, kai kũrĩa thĩ kũrĩ na haro ĩ, kuona mũcukanĩrĩri wa ariũ na arĩ a ithe witũ nĩ aharũrũkio kuo, kai kũrĩ na haro ĩ. Na nĩgetha hakinye hau uririkane Saitani nĩ mangethanĩire na mũraika Mikaeli. Saitani akĩarahũka na araika ake, nake mũraika Mikaeli akĩarahũka na araika ake, mbara ĩkĩgĩa matu-inĩ. Ũguo Ngai witũ nĩ mũmbara, ndũkanamakio nĩkĩ.
ririkana nĩ tarĩki 7 mweri wa 3 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene. Rĩrĩa tũrathaitha Ngai tukoragwo tukĩhũthĩra ciugo na nyĩmbo nĩguo kũheana mawoni marĩa mangĩkorwo marĩ maritũ kũrĩ ithuĩ. Ngai wothingu wa Ibrahimu ithe witũ tondũ wa thakame ya mũriũ thikĩrĩria mũthĩnjĩri watũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maaĩ nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgakire mehia na waganu na mahĩtia thambia there ũnjĩtĩkio rĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu. Na nĩkĩo rĩu Theophilus TV mũrata wa Ngai tũrakũrehera tabarĩra ya mathaithana. Niĩ Sami Nene na niĩ Evans Karanja kana Efatha. o kiumia nĩ tũrĩmũrehagĩra tabarĩra ya mathaithana gũkũ Theophilus TV. Nĩ twamũnyita ũgeni nĩgetha tũthaithage Ngai twĩ hamwe na Ngai na rĩtũrathimaga. Amen, amen, amen. Nyitanagĩra na Sami Nene na Efatha o mũthenya wa kana wona ciada thaa 1 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ macio mothe twarĩkia kũmenyithio. Nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ macio mothe twarĩkia kwĩrwo ũrĩa mahana, ũrĩa mĩcemanio ĩhana, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũtungata na nĩ egũtũhotithia. Na nĩ wega kũregana na roho wa gĩkuũ mũno ũrĩa harĩ ũrĩ, onawe gĩaku gĩkuũ ũkaregana nakĩo, na niĩ ngaregana na gĩkuũ gĩakwa, nawe ũkaregana na gĩkuũ gĩaku, tũkaregana na ikuũ cia mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ wega ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa maandĩko matheru ma Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na twambĩrĩrie harĩa kamũra-inĩ ga 28 tũke tũkĩte ũguo nĩgetha ũririkane wega harĩa tũrakinyĩte mũthenya wa ira, na nĩgetha tũregane na maũndũ marĩa tũthugundĩirwo nĩ thũ, na tũregane na maũndũ marĩa arogi a kĩroho maratũthugundĩra. Nĩ tũkũregana namo na tũmathatĩrie rĩera-inĩ, tũmathatĩrie thĩ ĩno nyũmũ, tũmathatĩrie njĩra ciothe mangĩgerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo reke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 49 verse 28. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ: ningĩ ũyũ naguo nĩ ũhoro ũkoniĩ Kedari, ona mabũrũri ma mũthamaki wa Hazoru kũrĩa kwahũrirwo nĩ Nebukadinezaru mũthamaki wa Babuloni. Jehova ekuuga ũũ atĩrĩrĩ: arogokai mwambate mũkinye Kedari nĩguo mũtahe andũ arĩa matũũraga mwena wa irathĩro. Mwathani arogocwo. Mũtahe andũ arĩa matũũraga mwena wa irathĩro. Thũ ciao nĩ ikamataha, hema ciao na ndũũru cia mbũri, na menyitĩre ciandarũa ciao mathiĩ nacio, na indo ciao cia mĩciĩ, ona ngamĩĩra ciao. Nao nĩ makanĩrĩra makĩanũkaga mamere ũũ: kũguoyohania kumĩte na ndwere ciothe, kũguoyohania kumĩte na ndwere ciothe. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Hinya no tugi wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Nĩ tũrathomete ũndũ ũyũ na ndona ndĩmwĩre ũhoro wa kũguoyohania. Rekei tũtige gwĩtigĩra andũ arĩa maratũmakia. Nĩ kũrĩ kanyamũ keho getagwo kamakia arũme,
na ndi kamakagia rume meka atia na nĩ kanyamũ kaigana ũguo, kanyamũ kaigana, kanyamũ kanini mũno. Andũ arĩa makorwo maigana marimũ nĩ matige kũmũmakia, nĩ matige kũmũguoyohia. Mũtikanyitwo nĩ roho wa guoya warogia kĩroho, mũtikanyitwo nĩ roho wa guoya wa diviners, mũtikanyitwo nĩ roho wa guoya ariũ na arĩ a ithe witũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Mũtikamakio nĩ mũkaya ũrĩa mũkũigua wa andũ makĩrĩra makĩanũkaga. Ngwĩciragia ũhoro wa andũ kwanũka, ngona no ũigue thĩna ũkorete mũndũ akĩanũka akĩhoya, tondũ gwĩciria Ngai-inĩ. Mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake ũyũ, mũirĩtu ũyũ wĩmathĩrie Ngai, reke ndĩmathĩrie Ngai, ndige kũmakio nĩ mĩanũko ĩrĩa andũ menayo na kũu nja, ĩrĩ ya ũini, ĩrĩ ũndũ o wothe, tondũ Saitani nĩ agarũrĩte mĩanũko ĩno ya mahoya ĩgatuĩka ya ũru. Thĩinĩ wayo ĩgakorwo ĩkuĩte ũrũrũ wa kũũraga. Nuthu ya andũ aingĩ arĩa marambata irĩma ti Ngai marambatĩra, nĩ andũ. Ona ti nuthu, nĩ kĩndũ 95%. Ũrakora andũ marambata kĩrĩma mambatĩre mũndũ. Ũrakora andũ maraikara thĩ mathaa merĩ marĩrĩre mũndũ, mamenye ũrĩa mekũmũrũnda na ũrĩa mekũmũtunya. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na nĩkĩo ũrona ndundu-inĩ citũ Ngai ndaracingĩrĩra. No ririkane kiugo kĩa Ngai nĩ kĩarĩtie, na ndĩraririkana wega maandĩko macio harĩa marĩ, no nĩ ũkũnjĩra atĩ kũrĩ andũ makorirwo makĩaria kiugo kĩa Ngai, makĩandĩkwo ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. No ithuĩ ndundu-inĩ citũ tũtingĩandĩkwo ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, tondũ nĩ ndundu cia kũguoyohania, nĩ ndundu cia threat, nĩ ndundu cia kũnina, nĩ ndundu ikuĩte ũrũrũ wa kũũraga. Ndundu-inĩ citũ Ngai ndangĩcera, ona tũtingĩandĩkwo ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, no twandĩkirwo ibuku-inĩ rĩa oragani, ahunithia, ahukithia, tondũ nĩ kwenda tũrenda wĩra wa Ngai ũhukie na ũthire. Thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Ngai rĩa kĩririkano tũtingĩandĩkwo, tondũ ndundu-inĩ citũ iria tũrĩ ti ũhoro wa Ngai tũraria, ona ti mũgambo wa Ngai tũraria. Tũroiga ng'ania nĩ ambatĩrire mũno, reke itũmenye ũrĩa tũkũmũnina. Ng'ania nĩ agacĩrire mũno, reke itũmenye ũrĩa tũkũmũhunithia. Ũguo ndundu-inĩ icio Ngai ndangĩcera, tondũ ikuĩte ũrũrũ wa kũũraga, ikuĩte ũrũrũ wa kũnina. Ndundu-inĩ iria iraikarwo ariũ na arĩ ithe witũ nĩ cia kũgarũra kanitha na cia kũhe makanitha marĩtwa mangĩ. No ndũkanamake na ndũkorwo nĩ hinya, nyongi nĩ igimaraga, no ikĩgimara nĩ igimare ũũgĩ, ikĩgimara nĩ igimare ũũgĩ. Nyongi yothe ikĩgimara tondũ nĩ igimaraga, nĩ igimare ũũgĩ. Ngai nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre ariũ na arĩ ithe witũ. Tumenye andũ aya nĩ arekererie. No ngĩona andũ marekereirio moke moe nginya ciandarũa cianyu, ti nginya ciandarũa cianyu, mĩgeka nyonaga tarĩ yo ciandarũa yeherio.
andũ a makianukaga makiyaga ng'ondu cianyu cia ndũru cia mbũri cianyu iraiywo nĩgetha mũherithĩke na mũninwo. Thũ ikarekererio nĩgetha ciũke imũtahe maũndũ-inĩ manyu. Thũ ikarekererio nĩgetha ciũke imũnine igongona-inĩ cianyu. Thũ ikarekererio nĩgetha ciũke ciye nginya ngamĩra cianyu na ng'ombe cianyu. Na mwanũko ũrĩa maranũka andũ mareciria nĩ gũthaithana kũrathaithanwo. Andũ ona mareciria nĩ Ngai wa igũrũ rainĩrwo. No maũndũ marĩa marekwo thĩinĩ wa makanitha nĩ maũndũ ma mwĩtuĩro. Nĩ nyĩmbo cia mwĩtuĩro. O makiugaga tũrainĩra Ngai ta Daudi. No nyĩmbo iria ciĩkuo nĩ nyĩmbo cia mwĩtuĩro. Rwĩmbo rũtangĩarahũra presence ya Ngai. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Ĩtĩkĩra kwaga gũtahwo meciria maku. Ĩtĩkĩra kwaga kũguoyohio meciria maku we mũndũ ũyũ wa Ngai. Ĩtĩkĩra kwaga kũguoyohio ngoro yaku. Ĩtĩkĩra kwaga kũinamania kĩhoto ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Ĩtĩkĩra watua gũtuĩka mũndũrũme ũtuĩke mũndũrũmeki. Na watua gũtuĩka njamba ũtuĩke njambaki. Ĩtĩkĩra. Watua gũtuĩka mũtumia ngatha tuĩka mũtumia ngatha. Mũtumia ũtarĩ warũng'athio. Mũtumia wathĩkaga. Ndũrona kĩndũ gwatita mũtumia ũtathĩkaga. Kwanja ũkorwo na kahinya kanini ka mbeca na akorwo ndathĩkaga nĩ ũgwati. No Ngai agũteithirie wĩ mũthuri. Na rĩanũka rĩrĩa rĩranũkwo nĩ rĩa ngingo ĩgĩkĩra mũtwe. Na mũndũ ũrĩa ũrĩa matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Rĩanũka rĩrĩa rĩranũkwo nĩ rĩa ngingo ĩgĩkĩra mũtwe. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Hĩndĩ ĩmwe ta nĩ ũrĩka mathabu ma andũ arĩa ũhũragĩra thimũ na andũ arĩa makumaga thutha. Ũrore nĩ andũ a mĩtugo yaku. Nĩ andũ a gũthiĩ magĩteaga atumia, nĩ andũ a gũthiĩ magĩteaga athuri, nĩ andũ a gũthiĩ magĩtigaga ciana. Nĩ andũ a mĩtugo yaku. Ona tarora andũ arĩa ngurubu mũthondekaga nao. Nĩ andũ a mĩtugo yaku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũhotanĩra. Maandĩko ma Ngai maroiga thĩinĩ wa raini ya 30. Ũrai mũthiĩ mũkorũre kũndũ kũraya. Tũrai mwĩhithĩte marima-inĩ. Inyuĩ andũ arĩa mũtũũraga Hazoru. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nĩ gũkorwo Nebukadinezaru mũthamaki wa Babuloni nĩ acirĩire kũmũũkĩrĩra na agathugunda maũndũ ma kũmwĩka. Ta thikĩrĩria. Mũthamaki ma thĩ nĩ kũrĩ na ũrĩa mathugundĩte kũmwĩka. O ta ũguo mũthamaki Nebukadinezaru mũthamaki wa Babuloni ũrĩa acirĩire gũũkĩrĩra kĩrĩndĩ na agathugunda maũndũ ma gwĩka kĩrĩndĩ kĩu. Ũrĩa acirĩire gũtaha mabũrũri na ũrĩa acirĩire gwĩka maũndũ moru. No narĩo Babuloni ona rĩ na ũkaru warĩo. Mũthamaki Nebukadinezaru ona rĩ na ũkaru wake. Kĩrĩkĩrĩro gĩake kĩarĩ kĩega. Ithuĩ irĩkĩrĩro citũ ariũ na arithe aitũ tũtuĩkaga nĩ gũkorwo ciĩ njega. No Ngai ndagũthaitha ũhe kĩrĩkĩrĩro kĩega kĩa wĩra waku. Kĩrĩkĩrĩro kĩega kĩa wĩra waku. Ngai nĩ atũteithie. Matũũra-inĩ macio mũtũũraga ma Hazoru. Mĩcemanio-inĩ ĩyo mũtũũraga nayo itũũra-inĩ rĩa Hazoru.
nĩ kũrĩ na ũrĩa mũthugundĩirwo nĩ mũthamaki wa Babuloni, nĩ kũrĩ na ũrĩa mũthamaki wa Babuloni athugundĩte. Na tondũ acirĩire kũmũkĩrĩra na agathugunda maũndũ marĩa ekũmwĩka, Ngai akĩaria na kanua ka Jeremia, no mũthĩ Ngai araria na ithuĩ. Ũmũthĩ Ngai nĩ mwĩhokeku, nĩ niĩ araria naniĩ, nĩwe araria nawe. Ngakwĩra nĩ kũrĩ na ũthamaki ũthugundĩtwo na ũgagũcirĩra gũgwĩka ũũru. Nĩ kũrĩ na ũthamaki warahũrĩtwo na warahũrĩtwo ũkũgera ngero we, no gũkũgera ngero na maũndũ ma kũigua na maũndũ marĩa ũkwĩonera. Kaingĩ na kaingĩ mũndũ ũrĩa ũcambagia mũndũ amũcambagia akĩenda ngoga ya mũtũrĩre na akĩenda ngumo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, akĩenda ngoga ya mũtũrĩre. Tigai njambanio, tigai njambanio. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩ maũndũ maigana atĩa wanathugundĩra mũrataguo kũmwĩka matagĩrĩire? Nĩ maũndũ maigana atĩa wanathugundĩra mũthuri ũcio waku? Nĩ maũndũ maigana wanathugundĩra mũtumia ũcio waku? Kana ciana nĩ maũndũ maigana atĩa mwanathugundĩra aciari anyu? Ngai witũ arogũteithia, tondũ thugundo ciothe iria andũ a thĩ mathugundĩire andũ a Ngai itiĩkinyanĩra. Thugundo ciothe mũthugundĩire itiĩkinyanĩra. Thugundo ciothe mũthugundĩire kĩgongona kĩa Ngai itiĩkinyanĩra. Thugundo ciothe ũthugundĩire mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi itiĩkinyanĩra. Thugundo ciothe ũthugundĩirwo, Ngai arokũhonokia thĩinĩ wa thugundo-inĩ icio. Mĩcemanio yothe ikarĩtwo thĩ ũgathugundĩrwo ũũru, Ngai arokũhonokia na ũroruga mĩtego ĩyo. Na niĩ nĩ njũĩ mĩtego nĩ ĩrũgagwo ariũ na ithe witũ, ũkamĩtagarara tu ĩgatigwo wĩtegete. Ngai witũ aromũteithia na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega, na Ngai arotũma thugundo ciothe ithugundĩtwo ũtũũro-inĩ wanyu ciage kũgacĩra kana gũkinyanĩra. Nĩ kũrĩ mũrũ wa thoguo kana mũrũ wa nyũkwa gũthugundagĩra maũndũ ma ũũru. Maũndũ macio ma ũũru thugundagĩrwo maroaga gũkinyanĩra. Maũndũ macio ma ũũru thugundagĩrwo mũthenya na ũtukũ maroaga gũkinyanĩra. Mbara ĩyo thugundagĩrwo nĩgetha ĩgũtege ũthire, mĩtego ĩyo ĩigagĩrwo, Ngai arogũtegũra thĩinĩ wayo. Nĩ kũrĩ maigagĩrwo mĩtego thimũ-inĩ ici, igatura kũgũthikĩrwo ũraria na mũhiki ũrĩkũ, mũtumia ũrĩkũ, mũthuri ũrĩkũ, mũtumia ũrĩkũ. Nĩ thĩna wa mũtegi, nĩ thĩna wa mũthugundi. Mwĩranaga atĩa mũcukaga ũ? Tondũ andũ nĩ magire wĩra wa kũruta. Ahonoki me mahoya-inĩ makĩhoya, andũ arĩa matungataga Ngai na manaroho me maru-inĩ magĩthaithana, nawe wĩ thimũ-inĩ ũgĩturaki mũthuri, wĩ thimũ-inĩ ũgĩturaki mũtumia. Ngai arogũteithia. Thugundo iria ciothe ũthugundĩte itirĩ igũkinyanĩra. Thugundo iria ciothe ũthugundĩirwo gũtirĩ gũkinyanĩra. Ũũru ũrĩa wothe ũrathugundĩrwo ũgathĩrĩrio ndũrĩ gũkinyanĩra. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Atĩ mũthamaki nĩ acirĩire kũmũkĩrĩra na agathugunda maũndũ ma kũmwĩka.
nĩ athugundĩte maũndũ ma kũmwĩka. Ngai witũ arotũteithia. Mũgakĩrwo atĩrĩrĩ, arahũkai mũtharĩkĩre rũrĩrĩ rũu rũtũire rũgacĩire ona rũtarĩ ũndũ ona ũrĩkũ ũrũhang'agia. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ningĩ nĩ rũrĩrĩ rũtũire rwĩikarĩtie oro ũguo rwĩ rwiki, rũtehingagĩra na ihingo ona kana rũkeirigĩra na igera. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩa kwarahũka tũkĩrĩre thũ citũ, na thũ nĩ ĩrĩa ĩgiragia mwaranĩrie na Ngai. Thũ nĩ ĩrĩa kwendagĩra maũndũ moru. Arahũkai tũkĩrĩre rũrĩrĩ rwa waganu, tũtharĩkĩre waganu wa mĩthemba yothe, tũtharĩkĩre ũhoi wa mĩhianano. Na nĩ kũũtharĩkĩra na njĩra ya gũthiĩ itũũra rĩa maru na gũthaitha Ngai na kũhoya Ngai mũno. Tũtirarĩtharĩkĩra na njĩra ya mbara ya moko, nĩ mbara ya mahoya. Nĩ kũrĩ rũrĩrĩ rũikaraga ta rũgacĩire waganu-inĩ, ta rũgacĩire waganu-inĩ. Nĩ kũrĩ rũrĩrĩ rũikaraga ta rũgacĩire ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Ũkĩrai ariũ na aarĩ ithe witũ nĩgetha twambararie Ngai ũrĩa we. Rũrĩrĩ gũtirĩ ũndũ rũhang'agia na gũtirĩ ũndũ rwĩciragia. Na nĩ Jehova ũraria ũhoro wa andũ aya aganu, ũhoro wa nduka ici. Na aroiga matirĩ na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Rũrĩrĩ rwa mehia, rũrĩrĩ rwa bamĩrĩ ng'ania rũtũraga rwĩikarĩtie oro ũguo, no ruo rwendekaga kuonekana, no ruo rwendekaga kũiguĩka. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, atweheranĩrie na rũrĩrĩ rũrũ rũtehingagĩra, rũrũ rũtoinagĩra kanua ithĩgĩ, rũrũ rũteirigagĩra na igera. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Mwathani Ngai witũ arotũririkana. Laini ya 32 ĩroiga atĩrĩrĩ, ngamĩra ciaruo nĩ gũtahwo mũgacitaha hamwe na ũingĩhu wa ũhiũ waruo wa ng'ombe, nao andũ acio matuagĩrĩrwo. Ndĩmahurunjĩre ndwere ciothe iria ciumaga rũhuho, na ndĩmaherithĩrie mũtino ũmoimĩte na ndwere ciothe cia kũrĩa matũũraga. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Wĩra waku nĩ gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Wĩra waku nĩ kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. No ũtonga wa thĩ no nginya tũũtahe, no nginya tũgĩe na ũingĩ wa mahiũ. Bwana asifiwe sana. No ũhoro wa ũrĩa thũ ikũherithio ti waku, nĩ Jehova Ngai. Ũhoro wa ũrĩa ũkũrũĩrĩrwo moko-inĩ ma thũ ciaku tiwe, nĩ Jehova Ngai. Ũhoro wa ũrĩa thũ ikũherithio tiwe, nĩ ũrĩa Ngai egwĩka. Na Ngai nĩ ekũherithia thũ cia wĩra wake. Ngai nĩ ekũherithia arĩa marĩ muku na ithuĩ. Ndĩroragĩra rĩngĩ rũng'athio rwa ndaumwa ngarigwo, no ngakĩmenya marũnyuĩte kuma handũ fulani. Ngaigua tha, ngaigua tha, tondũ ibuku rĩrĩ rĩa Jeremia no rĩo rĩatwĩrire anabii makĩninwo acia Baali mekũninanĩrio hamwe na rũũru rwao. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ta thikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa raini ya 33. Narĩo itũũra rĩa Hazoru rĩgatuĩka ũtũũro wa mboe.
uthikiririe muno na ritura rikirite ihoru tene na tene gutire mundu ugacoka gutura kuo ona kana muru wa mundu ona uriku arire ogeni kuo ugai amen. Matura maya muonaga tukiruwirwo na migunda ino muonaga tukiruwira kwaje sana rurire ruritu rwa Gikuyu ni rwendete migunda muno na ni ruratukirio ni rurire rwa ng'ania. Ngai arotuteithia migunda ino yothe murona tukiruwira no iritwika maganjo, no iritwika maganjo na gutiri mundu ukuoneka wa kurira ogeni kuo kana wa gucoka gutura kuo. Ruriri rwa Gikuyu ndakwira ni rwa migunda na ruratukio ni ang'ania na Ngai aratigwo ari o Ngai. Maandiko maroiga atiriri hau ndigukiria muno ndikarie muno. Ino niyo ndumiriri ya Jehova iria yakinyiriire munabii Jeremia ikonie Elamu ihinda ria Sedekia muthamaki wa Juda, ihinda riria Sedekia muthamaki wa Juda ambiriirie guthamaka akirwo atiri 35 Jehova munene wa ita ekuga ũ atiriri ni ngoinanga uta wa kuu Elamu o uta wao uria umatiraga na hinya. Ni murathikiriria andu a Mwathani ati Jehova ndumiriri yake igikinyirira munabii Jeremia ikonie itura ria Elamu ihinda riria Sedekia ari muthamaki wa Juda na niria korirwo ambiriirie guthamaka akirwo atiri Jehova munene wa ita ekuga ũ atiriri ni ngoinanga uta wa kuu Elamu ota uria umatiraga na hinya. Kiria mwihokete kia uhinya Jehova Ngai ni egukiunanga. Akorwo ni mbeca Jehova Ngai ni egucithengia, akorwo ni migunda Jehova Ngai ni ekumithengia. Rekei tutige kwihoka mota maitu, rekei tutige kwihoka ngo citu, twihoke kiugo kia Ngai. Rekei tutige kwihoka kuria hinya witu umaga muhuro wa riũa, tutaukwo na tumenye hinya witu umaga kuri Jehova, twihoke o Jehova we wiki. Utawako wera muni ukunagwo, mota maku maria wihokaga ni mekunagwo, waya gukorwo wihokaga digiri ciaku ni ikunagwo, waya gukorwo wihokaga certificate ciaku ni ikunagwo, waya gukorwo wihokaga ritwa riaku tondu ni inene na ni riri ngumo, ngumo yo ni ikunagwo ni Jehova munene wa ita. Bwana asifiwe sana. Ndaya gukorwo ndihokaga title ino yakwa ya bishop ni ikunagwo ni Jehova munene wa ita. Ndaya gukorwo ndihokaga gitikiria njikaragira gia chairman wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV, as the chairman of the organization, utocio wothe ndihokaga ni ukunagwo. No ni hari kindu gitekunagwo thiini witu ari na reithe witu, ni hari kindu giteguthengio thiini witu ndimwire rucini rwa muthenya wa mothe. Hinya wa Ngai na kiugo kia Ngai gitikunagwo thiini witu, to kiugo kia Ngai gitiohagwo. Paulo akira Timotheo mwana wake wa kiroho, ni njohetwo no kiugo kia Ngai tikiohe. Ni njikitio korokoro-ini no kiugo kia Ngai ura gitikitie gitingikika korokoro. Muthamaki manyu mothe ni mekunagwo, uhinya ucio waku ni ukunagwo, uhoti ucio winaguo na ureyona winaguo ni ukunagwo. Bwana Yesu asifiwe sana. Niki kiu wihokete, niki kiu ukũranĩtie Ngai nakio, niki kiu ukũranĩtie mũrĩithi mwega nakio, nĩ gĩkunangwo. Ngari icio ciaku wihokete, ngari irĩ mĩtũkĩ nĩ ikunangwo.
Mwathani Jesu Kristo arogocwo. Maundu maria twihokete mathi ni mekunangwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na mekunangwo na kũrĩa nakuo twĩtĩagĩra matuĩke maganjo ma mboe. Mboe cione gwa gũikara na mbĩa cia mũtĩmbĩi. Tondũ manyũmba maya twĩtĩaga namo no megũka moinangwo. Gũtirĩ ihiga rĩgũtigwo rĩikarĩte igũrũ wa rĩrĩa rĩngĩ. Ngai nĩ atũteithie ariũ na ithe witũ. Twĩhoke kiugo kĩrĩa gĩtekunangwo tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai. Twĩhoke mũgambo ũrĩa ũtekunangwo tondũ mĩgambo ya andũ arĩa marĩ igweta no ĩkunangwo. Kwarĩ marĩ mbere yanyu marĩ igweta inene mũno, na rĩu matũũraga mahingĩrĩtwo nda-inĩ ya mbĩrĩra. Kũrĩ andũ arĩa mambĩrĩirie thĩ na matitũũraga. Kũrĩ andũ arĩa mambĩrĩirie mabũrũri na matitũũraga. Nĩ moinangirwo na makĩhingĩrwo thĩinĩ wa nda ya mbĩrĩra. Onawe nĩ ũkunangwo na ũthamaki ũcio waku na mbeca icio ciaku icio wĩhokaga. Rekei tũtige kwĩhoka maũndũ ma gũthira, ariũ na ithe witũ. Twĩhoke maũndũ marĩa mategũcenjia na maũndũ marĩa matekũgarũrũka. Nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai na nĩ tondũ wa hinya wa Ngai na nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Kĩu wĩhokete akorwo ti Ngai nĩ gĩkunangwo. Kũrĩ mehokaga mbeca ciao, kũrĩ mehokaga Kenya shillings ciao, kũrĩ mehokaga Uganda shillings, kũrĩ mehokaga dollars, kũrĩ mehokaga euros ciao. Nĩ ikunangwo. No gĩkĩ kiugo gĩtikunangwo na gĩtingiunangĩka. Ariũ na arĩ a ithe witũ, mwĩharĩriei tũikare ũthamaki-inĩ wa Ngai witũ. Manyũmba maitũ marĩa tũgiragia andũ mararĩrĩre megũkomwo nĩ mboe cia gĩthaka, megũkomwo nĩ mbĩa mũtĩmbĩi na indo ingĩ njũru ciĩ kũu. Ngai witũ nĩ mwega. Maũndũ manene mwĩkĩte na marĩa mwĩhokete nĩ mekunangwo, na marĩa mũrutithĩtie andũ wĩra mũno. Gũkorwo mũndũ akũrutithirie wĩra mũritũ, arakũgũrithia gĩkĩ, agakũgũrithia gĩkĩ, agagwakithia gĩkĩ, agagwakithia metha ĩno, agagwakithia ĩno, agagwakithia nyũmba ĩno. Maũndũ macio mothe nĩ mekunangwo. No gĩkĩ kiugo gĩtikunangwo. Ũyũ mũgambo wa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ndũkunangwo. Ũgo waku na ũragũri waku nĩ ũkunangwo nĩ Jehova Ngai. Ngai nĩ athũire mũrogi na nĩ athũire ũrogi, na nĩ ũkunangwo. Bwana asifiwe sana. Thũmbĩ icio ciaku cia ma-PhD icio ũherithagia andũ nacio nĩ ikunangwo. Ũtongo ũcio waku wĩtĩagĩra andũ naguo nĩ ũkunangwo. Maũndũ marĩa mamũtiragĩrĩra nĩ mekunangwo. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa raini ya 36, ona ningĩ Elamu ngakũrehithĩria huho inya. Huho ici inya nĩ iria tuonaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 8 na thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Huho inya ciumĩte itũũra-inĩ iria inya cia matu-inĩ. Njoke hurunjĩre andũ a Elamu na kũu huho icio ciumĩte, na gũtirĩ rũrĩrĩ ona rũmwe rũtagakinywo nĩ andũ acio aikie na kĩano kĩa Elamu. Ũkinyagĩrĩrio thĩ na ũrangĩrĩrio thĩ. Ngai ndeithia. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 49:37, na nĩngatũma a Elamu acio mamake marĩ o kũu mbere ya thũ ciao,
ona marĩ mbere ya andũ arĩa macaragia kũmaruta muoyo, na nĩngamarehithĩria ũũru umanĩte na marakara makwa marĩa meĩ mũno, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ndĩkĩmatwarithirie rũhiũ rwa njora rũmoime thutha, o nginya ndĩmanine biũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngwĩciria nĩ ũrathikĩrĩria ndũmĩrĩri ya Ngai atĩ na nĩngatũma Aeramu acio mamake marĩ o kũu mbere ya thũ ciao, ona marĩ mbere ya andũ arĩa macaragia kũmaruta muoyo, na nĩngamarehithĩria ũũru umanĩte na marakara makwa. Ũũru ũrĩa Ngai ekũrekereria thĩ, na nĩguo ndĩramwĩrire, umanĩte na marakara ma Jehova, nĩ tondũ wa ũhoi wa mĩhianano, nĩ tondũ wa waganu ũrĩa ũrĩ thĩ. Na ndĩramwĩra mũthenya barigici, ona rĩu no gũkĩu, ũũru ũyũ ũgĩũka gũkora andũ ũkwambĩrĩra makanitha-inĩ. Makanitha nĩmo mekwamba kwanĩkwo, na nĩ mũkwĩyonera, na nĩ mũreyonera, tondũ hingo ũrĩa wĩ thĩinĩ wa makanitha-inĩ marĩa tũnengeretwo nĩ Ngai tũtungate nĩguo mũingĩ, waganu ũrĩa wĩ kũu nĩguo mũingĩ, ũhoi wa mĩhianano ũrĩa wĩ kũu nĩguo mũingĩ. Nĩngamarehithĩria ũũru umanĩte na marakara makwa marĩa meĩ mũno, marakara mahiũ ma Jehova. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Ndĩkĩmatwarithirie rũhiũ rwa njora rũmoime thutha. Wona makanitha-inĩ marĩa tũrĩ mathingithio, tũtiĩtigithĩrio nĩ tondũ wa waganu witũ, Ngai ndekera. Rũhiũ rwa njora naruo rũtume thutha. Ũguo nĩ mũthiro, ũhoro wa kũninwo wambĩrĩria na wambĩrĩria. Jehova akoiga o nginya ndĩmanine biũ. Ũrĩrai marakara ma Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ, ũrĩrai marakara ma Jehova, tondũ mokĩte na hinya mũingĩ mũno. Tigai ũhinga nyũmba-inĩ cia Ngai, tigai kũrĩithia ngoro cia andũ a Ngai na ũhoi wa mĩhianano, tigai kũrĩithia ngoro cia andũ a Ngai na ihiko cia rũme kwa rũme, kana na ihiko cia tumia gwa tumia. Karariai thĩ ĩno ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana, mwambatĩrie ũhoro wa ũthamaki wa Ngai na ũhoro wa ũthingu wa Ngai, na mwambatĩrie ũhoro wa kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai arotũhe hinya. Ngai ũrotũrekera ndũkae gũtũnina. Ngai ũronjiguĩrĩra tha na ũndekere mawĩhia na mawaganu makwa. Rũhiũ rwa njora rũtikanyume thutha Mwathani, to tũrĩ andũ ehia, tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wa ma nĩ kwaga kwaga thĩinĩ witũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ aromũririkana mũno, na Ngai witũ aromũtoranĩria. Ta thikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa raini ya 38. Ningĩ gĩtĩ gĩakwa kĩa ũnene ndĩkĩige o kũu Elamu, njirithie mũthamaki wakuo, ona anene nĩguo maninwo biũ. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Mũtikone gĩtĩ kĩa Jehova ta gĩthengete bũrũri-inĩ, mũtikone gĩtĩ kĩa Jehova ta kĩriganĩire, kana ta Ngai ariganĩirwo nĩ arĩ bũrũri wĩtagwo Kenya. Ngai ndariganĩirwo nĩ arĩ bũrũri wĩtagwo Kenya, gĩtĩ gĩake gĩtithengete bũrũri-inĩ. Gĩtĩ kĩa Ngai no egũkĩiga bũrũri-inĩ, na no egũcirithia athamaki na arĩa marĩ igweta, ona anene a bũrũri no megũcirithio. Gĩtĩ kĩa Ngai kĩrĩ oho bũrũri-inĩ wa Kenya, mũtikae kũriganĩrwo. Akenya wenzangu, wa Kenya wenzangu, atĩ ningĩ gĩtĩ gĩakwa kĩa ũnene ndĩkĩige o kũu Elamu, njirithie mũthamaki wakuo, ona anene nĩguo maninwo biũ. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Gĩtĩ kĩa Ngai gĩa gũcirithia arĩa marĩ igweta gĩtithengete bũrũri-inĩ wa Kenya. Gĩtĩ gĩa ũthamaki wa Ngai kĩrĩa kĩigĩtwo nĩ tondũ wa athamaki na nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ hinya gĩtithengetio bũrũri-inĩ wa Kenya, kĩrĩ o kuo bũrũri-inĩ wa Kenya. Ũhoro wa Jehova kũnina waganu thĩinĩ wa bũrũri ũrĩ o kuo. Ũhoro wa Jehova gũtharia ũhoi wa mĩhianano thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũrĩ o kuo.
gĩtĩ kĩa ũnene Ngai witũ nĩ akĩigĩte bũrũri-inĩ ũyũ, na nĩ aharĩrĩirie gũcirithia athamaki, nĩ aharĩrĩirie gũcirithia anene akuo, nĩ aharĩrĩirie gũcirithia andũ nĩgetha maninwo biũ. Ũguo nĩguo Jehova ekuga, niĩ ti niĩ ndĩroiga. Bwana asifiwe sana. Atĩ ningĩ gĩtĩ gĩakwa kĩa ũnene ndĩkĩige o kũu Elamu, njirithie mũthamaki wakuo ona anene nĩguo maninwo biũ. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Athamaki nĩ ciana ciene mwaherithia, anene nĩ ciana ciene muoragithia na mwaninithia. Gĩtĩ kĩa Jehova gĩtithengete bũrũri-inĩ, gĩtĩ kĩa Ngai witũ gĩtininĩte bũrũri-inĩ. Nĩ kwananga mwananga marigithathi, nĩ kwananga mwananga ciana iria nyinyi, nĩ kwananga mwananga ciana cianake na cia airĩtu. Gĩtĩ kĩa ũnene kĩa Jehova no gĩkũigwo bũrũri-inĩ, na gĩtĩ gĩkĩ kĩaigwo bũrũri-inĩ na nĩ kĩige ariũ na aithe witũ, nĩ mũkwĩrorera makiũra maigĩrĩire iratũ cia ndeto ũrĩa Daudi orire. Bwana asifiwe sana. Mũkwĩrorera mũthenya barigici tondũ Ngai nĩ Ngai. Gĩtĩ gĩkĩ kĩa Jehova gĩtikũiguĩra makanitha marĩa maganu tha. Gĩtĩ gĩkĩ kĩa Jehova gĩtikũiguĩra athamaki arĩa oragani na anene arĩa oragani tha, na gĩtikũiguĩra waganu wa mĩthemba yothe tha, tondũ gĩtĩ kĩa Jehova kĩigĩtwo kĩonene bũrũri-inĩ. Ngai ndariganĩirwo nĩ inyuĩ ariũ na arĩ a ithe witũ a bũrũri witũ wa Kenya. Ngai ndariganĩirwo nĩ ithuĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Gĩtĩ gĩake kĩrĩ o bũrũri-inĩ ũyũ. Ihinda nĩ ikinyu anene maherithio, ihinda nĩ ikinyu gĩkuũ kĩrekererio, ũtorania wa Ngai witũ wonekane. Menyerera ngwatanĩro yaku na Ngai ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Atĩ ningĩ gĩtĩ gĩakwa kĩa ũnene ndĩkĩige o kũu Elamu, njirithie mũthamaki wakuo. Igua, njirithie mũthamaki wakuo na njirithie ona anene akuo, nĩguo maninwo biũ. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Mũngĩamũkĩra mũgambo wa Ngai ugai ameni. Laini na ya 38 ugai ameni. Kiugo kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa laini ya 38 ugai ameni, tondũ Ngai nĩ Ngai. Ciĩranĩro cia Ngai nĩ cia ĩ na amina. Kĩa gũcokerera laini ĩno hĩndĩ ĩngĩ. Ningĩ gĩtĩ gĩakwa kĩa ũnene ndĩkĩige o kũu Elamu. Ndakĩiga Elamu njoke njĩke atĩa? Njirithie mũthamaki wakuo. Mũthamaki aracirithio nĩkĩ? Nĩ wĩra ũrĩkũ athamaki marutaga ũtagocithagia Ngai? Nĩ wĩra ũrĩkũ mũthamaki arutĩte ũtaratĩithia Ngai? Nĩ wĩra ũrĩkũ anene a thĩ marutĩte ũtaratĩithia Ngai? Ihinda rĩanyu rĩa gũcirithio nĩ Jehova nĩ ikinyu. Ihinda rĩa Jehova gũtetera thĩini yake na gũtetera atumia ndigwa na athuri ndigwa na ciana cia ngoriai nĩ ikinyu. Ũguo ihinda rĩa thamaki gũconorithio nĩ rĩakinyire na nĩ ikinyu. Ihinda rĩa anene gũconorithio nĩ rĩakinyire na nĩ ikinyu, na no ikinyu. Rĩu marorete makinya-inĩ ma mũico maninwo biũ. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Noguo nĩguo Ngai mwene thayũ ekwaria na akoiga. Mũndũ ũrĩa ũrĩ matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Laini ya 39. No nĩgũgakinya atĩrĩ, atĩ thutha-inĩ nĩngacokithia andũ arĩa magwatirwo mĩgwate o kũu Elamu macoke kuo. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Kũrĩ andũ mekũheo ihinda rĩa kerĩ. No nĩgetha ũheo ihinda rĩa kerĩ no nginya wĩrire na woe makinya marĩa magĩrĩire. Na ndũgoke na rũgano rwa mũndũ ũcio ũngĩ atĩ anga nĩwe wakũingĩririe karoti-inĩ. Ndũgoke na rũgano rwa mũndũ ũcio ũngĩ atĩ anga nĩwe wakwĩrire tũiye. Aca, ũka na rũgano rwaku. Ũkĩinaga rwĩmbo nĩ ũremetwo nĩ gwĩthondekera. No rĩu Mwathani niĩ ndikwenda ũrũgame nja rĩngĩ. Ndikwenda.
Ngai uyu ni Ngai utacenjagia na utagarũrũkaga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Take gucokerera laini ya 38 na 39. Ningĩ gĩtĩ gĩakwa kĩa onane ndĩkĩige o kũu Elamu, njirithie mũthamaki wakuo, ona anene akuo, ona anene nĩguo maninwo biũ. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Na nĩguo akinya atĩrĩ, atĩ thutha-inĩ nĩngacokithia andũ arĩa magwatĩirwo mĩgwate o kũu Elamu macoke kuo. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Mũngĩtĩkĩra gũtahwo nĩ Ngai no mũtigatahwo nĩ maũndũ ma thĩ. Nĩ mũgũcokerio hinya wanyu, nĩ mũgũcokerio ũhoti wanyu. Kĩrĩa kĩratũma Ngai amũnine na amũnine biũ nĩ tondũ wa gũita thakame ĩtarĩ ũndũ wĩkĩte, nĩ tondũ wa kũiya indo na kũiya mĩgũnda na kũiya mbeca cia bũrũri. Ngai aromũteithia na aromwĩka maũndũ mega. No inyuĩ mũkũigua na mũgarũrũke, Ngai nĩegũcokithia. Inyuĩ mwagwatĩtwo mĩgwate mũkaingĩrio roho-inĩ wa gwĩka ũũru. Inyuĩ mwagwatĩtwo mĩgwate mũkanyuithio roho wa kũiya. Ngai nĩegũcokithia arĩa magwatĩtwo mĩgwate o kũu Elamu macoke kuo. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ũguo nĩguo mwene thayũ ekuga. Rekei tũkorwo tũrĩa mwagũcokithio Elamu, tũkorwo tũrĩa mwakũhũndũrwo, twĩrwo cokai kuo nĩ twamũhe ihinda rĩngĩ nĩ tondũ wa kwĩrira gwitũ. Rekei tũkorwo tũrĩa mwe akwĩrira na kũgathĩrĩria thamaki wa Ngai, nĩgetha tũcokithio hamwe na andũ arĩa magwatĩtwo mĩgwate o kũu Elamu macoke kuo. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. Ngai aromũrathima. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũyũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na kĩa mũrata wa Ngai TV. Ndaria kĩrathimo. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Ti-itherũ we nĩ ũrĩ ũhoti. Ti-itherũ we wĩ mũtheru. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma, tũrĩ ithuĩ tũtungate no tũmenyerere. Ndahoya nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa wĩ mbere itũ. Ũmũthĩ nĩ tũrĩ na mĩtambo ya Jambo Radio na no tũrĩ na kĩgoco. Twĩ moko-inĩ maku tũtongorie. Mwathani, he andũ aya mũrigo wa kũnyitĩrĩra wĩra waku. He andũ aya mũrigo wa kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ Ngai. Makuithie mũrigo arĩ we. Makuithie mũrigo arĩ we. Makuithie mũrigo arĩ we mũrĩithi mwega. Arĩa marutaga indo ciao Jehova na magakena makĩruta. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndeiga harĩ we menyete we nĩwe thayũ na nĩwe gĩkeno, na we nĩwe hinya witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima ariũ na aithe witũ. Tũgũkinyia hau na nĩ twarĩkia Jeremia 49. Ũguo ũririkane nĩ twarĩkia Jeremia 49 na date icio nĩ ikwandĩkwo wega nĩgetha tũkamenyaga ũhoro wa date na Ngai nĩ egũtũteithia. Ũguo mũthenya wa rũciũ Ngai witũ atwĩtĩkĩria tũkaingĩra thĩinĩ wa Jeremia 50 nayo tũthiĩ na mbere nayo o nginya harĩa Roho wa Ngai witũ egũtũteithĩria. Ũguo tũkaingĩra thĩinĩ wa Jeremia 50 na Ngai witũ nĩ mũtugi. Oho nĩ ngwenda gũtangatha ũhoro wa kĩbatithio. Nĩ ngwĩra Ibra atũthondekere promo. Nĩ tũgakorwo na kĩbatithio gĩtangathĩtwo makanitha mothe kũrĩ andũ arĩa athĩki na andũ arĩa maiguaga na andũ arĩa matarĩ arũng'athio na andũ arĩa mekaga ũrĩa Jehova Ngai endaga. Nĩ tũgakorwo na kĩbatithio mweri 14. Ũgakorwo arĩ mũthenya wa Friday next week
na gigakorwo gikia makanitha mothe andu aria marenda kubatithio, na ndugetio ni mundu registration fee. Gutire uhoro uyu ndimuhete tuhu, heanai tuhu. Ni mugutaririo makanitha-ini manyu, Theophilus Church, Thurai 44, Njathaini, Naikuru na kuria kungi. Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni muiguatha. Ngai aroturirikana. Uguo muthenya ucio wakwa witu wa kibatithio, na tugathie mathaa ma thaa 4 kibatithio-ini. Program yanyu mwandike thaa 4 tondu wira ni muingi, na nigikoywo live. Nigo request Ibra akoya kibatithio kiu live nigetha gikorwo ki dikan gikoeka live tondu thi kanoni mekubanga na timu yake, na Ngai ni agututeithia, ni agutuhe ma producer mega tamaya mekuo tondu mwana wake na riu ni arwaru. Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni egwika undu. Bwana asifiwe sana. No gikorwo we woka ni ukongora we. Ngai witu ni mwihokeku muno. Uguo ni tukwenda gukoya kibatithio kiu live ni tondu wa kuririkano, na ithui tutwaranaga rui, ni batithanagiria rui. Mai macio matherere. Ndire na thina na aria mabatithanagia na thani kana na beseni tondu no kirikaniro gikuru. Ndire na thina na aria matwaranaga puru no kirikaniro gikuru. No ni ndwaranaga rui na no kirikaniro. Uguo ni tugukona kibatithio. Ugikorwo ni ukwenda wiyandikithie kanitha-ini wanyu, menye 44 ndina andu aigana, menye Naikuru ndina andu aigana, kwa Pastor Maina menye ndina andu aigana, kwa Pastor Carol Jerry menye ndina andu aigana, na Ngai witu ni agututeithia. Bwana asifiwe sana. Njathaini na Kaogore menye ndina andu aigana, uguo makorwo meyandikithitie, na ni njui ni tugakorwo na timu itu ya kigoco nigetha wira ucio ukirutike, na Ngai witu amurathime. Na by the 8 ngakorwo ndikitie, Ngai ahotithia na njitikiria na ngathie wira ungi. Amen. Na mathaa maigwo na mamenyererwo, ndukajokie thutha na mathani, ndukajokie thutha na mathaa tondi gwitikira. Riũa rĩetereire mũthamaki ũmwe tu Joshua nari mbara-ini, na we hihi ndikiũĩ kana wĩ mbara-ini. Akĩrũgamia riũa na mweri akĩra Ngai, ndekereria, reke kwambe gũtige gũtuka Mwathani, hold on, nyambe deal na andũ aya accordingly. Bwana asifiwe sana. Uguo ni by the 8 ngakorwo ndikitie, tikibatithia tiki afternoon kana uke mathaa maria ukwenda. Nyumba ni ri watho, na mundu ni akuaga nguo cia gucenjia, mundu ni akuaga tukuo twa gucenjia. Na atumia aria ogi makibatithio matiukaga na miniskirt kibatithio-ini. Ono ngikorwo no wage mbeca ndungiaga kibao gia kugura tukuo tukamubuto keho ndi uria mugetaga, ndi uria mugetaga ati keho karaihu kairu. We ndigitumenyaga ri ni twariganiire. Mundu wibangite na ndugoke kibatithio-ini wi ihinda-ini riaku ria mweri wi mutumia. Eterera uthere to kibatithio ti githiru. Ngai amurathime
na mweke wega. Bye bye, God bless you. Tuonane Jambo Radio Network mathaa-inĩ macio mangĩ mathaa 10 na hwaĩ-inĩ tuonane njatha-inĩ. Ona Jambo Radio ngũmĩkĩra njatha-inĩ nĩ tondũ wa kũhũthia mawĩra, ona mahoya ma hwaĩ-inĩ ngũmekĩra o njatha-inĩ ũmũthĩ nĩgetha tũhũthie mawĩra mothe na Ngai witũ nĩegũtũteithia. Bye bye, God bless you. Gatano gaka ga tariki 7 mweri wa 3 barabara ciothe irarora kuria Shiro nikuo Theophilus Church njatha-inĩ igongona-inĩ ritũ rĩa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Nĩtwakwambararia mũno mwathani ũyũ, nĩtũkwanĩrĩra na nĩtũkũheana ngoga yaku ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana muthenya ũyũ na ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mwamũre. Tũkanyitanĩra hamwe tũgĩtongorio nĩ Bishop John Githiri tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoti gwata ũnene wake. Mahoya manyu nĩ maigue na Ngai nĩ amathikĩrĩirie, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Wĩ mũnyiti ũgeni kũrĩa tũgakorwo tũgĩthathaiya Ngai na nyĩmbo. Tukimwambararia na kumugosha. Tuhoe Ngai twĩtĩkĩtie na mana roho. Gũkorwo andũ aku mena thayũ nĩ rĩtwa rĩaku itheru, nĩ rĩtwa rĩaku rĩrĩ hinya. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire Ngai, ona gwakorwo kĩgeranio kĩrĩ o kuo mwathani tũteithie kũhotana. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mwathani, ndaregana na mahinya na maroho mothe maku makusimu marĩa maritũhagia wĩra wa andũ aku, maroho marĩa matũmagwo na marĩa metũmaga na marĩa marĩ mĩri mehandĩte. Nĩ ndamakararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na makĩria tũrutwo na maandĩko ma Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Rĩu tigai kũhahatĩria Ngai, kuhĩrĩria imũmuo, tigai kuga nĩ tũiguĩte, ona gũka ũkai mũmuone, ũkani mũmũigue, ona ũkai mũmũtaũkwo nĩ ũrĩa atariĩ. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai kiugaga igũrũ rĩothe rĩgĩcaya rĩkiuga ũiyia wakwa kai kũrĩa thĩ kũrĩ na haro kuona mũcukanĩrĩri wa ariũ na arĩ a ithe witũ nĩ aharũrũkio kuo, kai kũrĩ na haro. Na nĩgetha hakinye hau ũririkane Saitani nĩ mangethanĩire na mũraika Mikaeli. Saitani akĩarahũka na araika ake, nake mũraika Mikaeli akĩarahũka na araika ake, mbara ĩkĩgĩa matu-inĩ. Ũguo Ngai witũ nĩ mũmbara, ndũkanamakio nĩkĩ. Ririkana nĩ tarĩki 7 mweri wa 3 kũrĩa Theophilus Church njatha-inĩ Ngomongo kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai nĩyo Bible na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho
oho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njĩthĩ-inĩ Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Kwambo atomwe 12 hatire watithirie kana coke na thutha. Mathayo 11 ekuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩre Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka akiuga, ariũ na aarĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa butha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ orogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ twahunjia kũu ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku. Jesũ akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩkenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba.
Theophilus TV.